mirongo ena nando aria warutire mecirio kimanina itiga marakara riganirwo imeya macio ndwatunine ikurukira ngoro cia thuri othe na tumia anake na airitu na ciana cia ngenge wina irathimo mĩthemba yothe na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mwingi, asante sana. Ona kuri wewe uratwandikira kuria gwa 20014 nake kumenyithitwe live kuria kwa Kameme FM official fan page. Ukienda kumenya rwimbo ruria rurathako kana ukienda kwirorera ruthuka ho no ririkane hari star 710 hash star 710 hash au hena mbeca ciaku Saturday yaku ukiende kwagirire star 710 hash tuthanduku ndakwira ni 6 cagura kamwe na kamwe niko kena munyaka waku we nawe urenda sikiza tune tumande mwa N kuri 23175 na gutumane free nduri kindu urarego na watumane gutumirwo ndumiriri kuma gwa Safaricom ena ndeto makiria tumande mwa N kuri 23175 na gutumane free nduri kindu urarego thengio muno mundu gwitwo Wairinde wa Umoja kajira wi mitambo-ini muno, asante sana. Shiro wa kubwa seats kuma kure mwana wa Naivasha, asante sana. Otire mora tata Jesu otire ona umwe okeonia mirimo yothe otire ona umwe Yesu ni ai mathina maitu ari tutongoragia otire mora tata Jesu otire ona umwe oketwo era mehia mothe otire ona umwe okionia mĩrimũ yothe otire ona umwe Yesu ni ai mathina maitu ari tutongoragia otire mura tata Jesu otire ona umwe era mehia maitu otire ona umwe oketwe thayu wa ngoro otire ona umwe Yesu ni ai mathina maitu ari tutongoragia otire mura tata Jesu otire ona umwe yo sanje uvangai wa matuine ainya wa ngoro yaku yothe wamwende muno na meciria maku na ũgĩ wa ngoro yaku yothe ũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga. Ũmũthĩ andũ a Kĩgoco tũrĩ aririkane ndũkanegose na ũgĩ wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ
wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma na theri wayo gatuĩka nduma tũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ tũkareke igai rĩtabutha mũcendũ wa ndarama Wigwa mathani nayo kamaingia igũkĩrĩte maki mothe naguo endani ũgakĩra igongona aciothe igatoria cira wa Ngai tũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ tũkareke igai rĩtabutha Kũigua mathani nayo kamaingia igũkĩrĩte maki mothe naguo endani ũgakĩra igongona aciothe igatoria cira wa Ngai tũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ tũkareke igai rĩtabuthaga Toria era gonde watu izoka akidera uyo ndiwe ukaeana izoka akidera uyo ndiwe ukaeana yudu ningahotana inya wa Jehova unene waita unyitite hinya wa Jehova unene waita unyitite Wathani nĩ andutire ota ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo nĩũndũ nĩngahotana hinya wa Jehova unene waita unyitite hinya wa Jehova unene waita unyitite ona korwo nĩ werũ nyota niĩ ndikaona tondũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani no
Tondo ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani nĩũndũ nĩngahotana nĩũndũ nĩngahotana nĩũndũ nĩngahotana hinya wa Jehova ũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova ũnene wa ita ũnyitĩte Mwathani nĩ andutire ota ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo nĩũndũ nĩngahotana nĩũndũ nĩngahotana nĩũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova ũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova ũnene wa ita ũnyitĩte. Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kiddy Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidigitali. Kameme we wafata muno kuri izwe kameme kayo kamwigi kayo waku uge waku na wone waku tukawamukira na gaho sanari niguo tumatire mwetu makiria neturida kwigwa undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marweboyo oreo tuwariri kutukira email feedback@mediamax.co.ke kayo kamoige E-Teams nĩ njĩra njerũ na hũthũ ĩrĩa we mũhũri biacara gũkũ Kenya ũngĩhũthĩra kũruta maratathi maku ma invoice. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru, tujitegemee. kayo kamoige kayo kamoige iganare mwega turu mwewe kayo kamoige iganare mwega turu mwewe. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Welcome back nigetwo Mr. P. Eto Ngari wa Macharia. Na rĩu sasa. Rĩu sasa njitoka kama mwana wa Jeni ndikiambire guthi gukirora kũrĩa ũguo. Ndakinire kĩgoco. Nĩ ndaririkana rĩrĩa twathiaga Sunday school. Na gakobia ka white. Hĩndĩ ĩyo ndagũthaitha ndokĩraga thaa 2 na ndarĩ mũrimũ wa Sunday school. Nini ndathomithagia ciana riu ndokira na ndauma handu hetagwo Kiambuthia ngaikũrũka o kũndũ gwĩtagwo kũrĩa ũguo Kagio-inĩ nĩkuo ndathiaga gũthomithia Sunday school. Riu ndaririkana mahinda macio mothe ndaigua ndarikĩra. Wow. Watũtwarithia wega. Riu kanitha ndigĩthiaga mwena ũyũ ũngĩ. Ndĩrona ona mũthoni nĩ iganĩra. Ndaigua sawa. Nĩ akũrikĩire. Na nĩngũkũmenyithĩtie mũthikĩrĩria wa teng'era harĩa *710# hau hena mbeca ciaku tuthandũkũ kana tu box nĩ tũtanda tũcagũra kamwe. Na rĩu ndĩna mũhotani haha aretwo Julius Mutungi Kagai. Nyethane nake Julius. Hello. Kwero atĩa my brother? Gutire na oru. Ningetagwo Power Producer. Ndakũhũra kuma gwa Kameme. Rero no aguthuka harĩ *710#. Ndaguthuka hau *710#. Wacagũra gathandũkũ namba cigana? Ndacagũra gathandũkũ gagatatu box number 3. Box number 3 nĩkĩo kiuma thĩiniĩ? Ciringi ngiri 143. 143,000.
Congratulations. Ruwe maundu maku ni magira. Nĩ wega mũno. Ũracibangĩire atĩa kana nĩ gabithi? Niona thukuru hĩndĩ ĩno ciamba kũrũgamio gũcokwo ĩ. Nĩ ndĩambĩte kũgĩa kariri hanini no rĩu no ciragĩcokwo kuma wiki ĩno njũku. Kana we nĩ ũrahũthĩrĩte ciaku ta mũndũ ũgwĩtwo kamwana? Ndaugĩte twambe tũcitware handũ hangĩ rĩ. Nĩ wenyũrĩte kidogo? Rĩu ndũgakĩmake maũndũ nĩ magĩrĩra. Nĩ wega mũno. Asante sana, congratulations. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana na ũkũguthũka harĩ *710# ucagure ka box kamwe na no ciringi 50 tu ukorwo wĩ mbeca-inĩ. Nĩ mwageithie na mũndũ ũgwĩtwo Vijikaoga. Vijikaoga, thank you, twageithĩka sana. Kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Ithi ciaku cioka ciĩ hiũ moto sana kama ugali. Aranjĩra ũgitĩri kũu nĩ proper nĩ mũ nĩ mũ kĩrĩa okay. Ũngĩthi na kũu ũguo no the security is very tight. Yeni. Nĩ kwega. Ningĩ nĩ nyendete kĩrĩa, nĩ nyendete ndũgũ ya andũ mangĩnjigĩra security. Ndũgũ. Ndũgũ nĩ njega. Na nĩ ndũgũ nĩ makinya. Yo ya makinya, okay. Twambania haha rĩ. Ndĩramanisha atĩ. Ndũgũ nĩ mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ agape. Ĩngĩ mũthoni ĩtagwo atĩa? Mũthoni nĩ aciũĩ. Mũthoni nĩ aciũĩ. Tiga gũtinda ũkĩũria mũthoni Mũthoni nĩ ciara-inĩ tũĩ nĩyo iyagĩra. Kũrĩ irĩ ingĩ ciothe. Mũthoni hana chemistry kana biology nĩ andũ a mitochondria. Rĩu kwandĩkio ũhoro ũcio rĩ, ũyũ nĩ bishop. Kioko. Kioko maũndũ macio nĩ amũĩ. Ndagĩtarĩ. Of course twarakĩigua nĩ science. Ũyũ akĩrĩ mũndũ wa mitochondria onake. Na hemoglobin. Andũ arĩa cross multiplication ĩtagwo ũndũ. Cross linking. Ũcio nĩ mũngirigaca. Nĩ mũngirigaca. Tũndũ nĩ ngirigaca. Okay. Ũcio maũndũ ma AI. Ũyũ nĩ ũĩ. Sawa. Mastitis. Ĩtagwo kiuga cross pollination foul. Predisposing factors. Factor affecting Rũcio. Icio. Kuti kwenda kĩndũ kĩa mboga ta ile atĩ name 3 factors affecting. No arutwo magĩthome. Inyuĩ mũrathoma ina hinya. Ũrũgwĩtwo mũthoni wa Wanja tũtanamba kwĩnĩkĩrĩria gweta andũ erĩ atatũ acio me live kũrĩa gwa Facebook. Magĩthe nĩ Gĩkonyo Mũciri kuma Kamacharia. Ndĩra mũndũ gwĩtwo Werũ wa Ndegwa. Endagia computers gũkũ Nairobi. Na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mustafa wa Ngarariga kuma Limuru. Na mũndũ gwĩtwo Magĩithia ũrĩa Vijikaoga nĩ ngũmuonete. Naciru wa Uhuru Market. Na Njathi wa Iria acio othe. Tũgĩcokereria na mbere. Kameme Kayũ ka Mũingĩ na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ Saturday. Ndiramenya.